Thoko-inĩ ya Kware ĩrĩa yũĩkaine mũno ta Soko Mjinga mwena wa Rongai, onjoria na agũri nĩ maragerera ihinda iritũ nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa yumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno nĩ ndoro, gĩko, kurĩrwo nĩ mbura, maĩ ma sewage nĩmo mahotometie wonjoria mũno thĩinĩ wa thoko ĩno ya Rongai. Amwe a onjoria aya makigeria gũthengia ndoro ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie ibanda ciao nĩgetha agũri mahote kũmakinyĩra. Thoko ĩno nĩ ĩgĩte na gĩko mũno, ĩgakorwo wĩra ndũrarutĩka wega nĩ tondũ wa ndaka. Arĩa twathurire matironeka, tũrageria kũmetha matironeka, gũgakorwo kwĩna gĩko kĩingĩ. Rĩu onjoria aya no maikarire na kobokobo nĩgetha mahote gũtuĩkanĩria thoko-inĩ ĩno. Onjoria aya makoiga atĩ atongoria arĩa mathurire nĩ mamatiganĩirie, nayo thirikari ya kaunti ĩrokaga rũcinĩ kuoya mbeca cia igoti no ndaigana kũmateithia. Joseph Njuguna arĩ ũmwe wa onjoria aya aratangĩka nĩ gũkorwo rori yake ĩkwamĩte thoko-inĩ nĩ ũndũ wa ndoro. Na ndĩ mwendia wa mboga na matunda mothe nginya macungwa, no nĩ ndakarĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa kuona karita ĩno kwamĩte haha sewage-inĩ na mboga ici irarĩrwo oro haha, na customer aitũ nĩ marĩa kũingĩra kũrĩa nginya gũka gũcigũra nĩ ũndũ wa ndoro. Rĩu no tũhoire Ngai atũteithie. Onjoria aya maroria thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩguo gĩcoro gĩtikahotomie wonjoria wao. Aikari a thoko ĩno ya Rongai nĩ maraikara na thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mena wĩingĩ wa ndoro ĩrĩa yumanaga na maĩ ma mbura na sewage. Makoria atĩ korwo no kuoneke ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndoro ĩno yehere gũkũ, no mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na wonjoria wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.